Wĩkũigua ũguo ũkamenya nĩ hĩndĩ ya tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ thĩinĩ wa kĩharo kĩrĩa wendete mũno gĩtagwo Inoro Rũcinĩ Stadium. Karibu sana mwĩroreri kũrĩa guothe ũrĩ, ũrĩa wothe ũreka, ĩkĩra iratũ cia raba, ĩkĩra tũra twaku twa mathako, tũingĩre iharo-inĩ nĩgetha tũkũmenyithie ũrĩa kũhana iharo-inĩ, tondũ mathako nĩ matigire gũkorwo marĩ mathako, mathako nĩ matuĩkire biacara, mathako nĩ matuĩkire wĩra. Hĩndĩ ĩrĩa twakoragwo tũkĩhũra mũbira wa maratathi, mamu wanyu akawoya akawĩikia kĩoro kana akamũhũra akamwĩra mĩhũni ĩno tigai ũremi, rĩu nĩ wathirire. Wakora mwana akĩhũra mũbira rĩu ona nĩ ũmũgũrĩre nginya mbuti nĩgetha aingĩre, tondũ ũcio rĩu nĩ watuĩkire wĩra. Mwĩroreri harĩa hothe ũrĩ, karibu sana. Nĩ Njoroge wa Gĩthĩnji, team manager. Ndikorwo ndĩ wika, tũkoragwo na captain ũndũ ũmwe na super lady, na ngwambĩrĩria na mũndũ wĩtwo super lady. Good morning, kũhana atĩa, super lady? Kwega sana kuma rĩrĩgana nĩ twĩrĩganĩte wiki cigana. Na ngarĩmwe ndĩrĩ gwĩta tũke tũmuramure magathĩti haha na nyumaga. Bibindi nĩ cikoragwo hau ndingĩ. Rĩu mũheaga kanya ga kuma kĩndũ kĩritũ mũno, tondũ magathĩti makoragwo me ũndũ mũritũ mũno editorially, no rĩu gwakinyĩra sports nĩ kũ relax, nona gũtirĩ nginya gũtinda wĩkĩra matai. In fact, ũmũthĩ Raba. Ũmũthĩ nĩ ndokire kũmwĩrorera ta ndagĩka 30. Yes, thank you very much for watching. Ũgĩthoma news, mwathiĩ ngathĩti, wacoka waingata kang'ethe, ndacomoka. Yes. Karibu sana. Asante. Ndona ũmũthĩ wĩ Portugal nake e Russia. Nĩ njũĩ nĩ mũgũtwĩra nĩ timu icio irekire atĩa weekend ĩyo, wiki ĩyo kĩmathako, tondũ gũtikĩrĩ na maũndũ megiĩ ũhoro wa Premier League gũtirĩ. Haya, no ũhana atĩa, wiki yaku ĩrahana atĩa kĩmathako? Wiki yakwa ĩrarĩ njega mũno, kuma rĩrĩa twakĩrĩganire na mwĩroreri wa Inoro Rũcinĩ Stadium. Sunday twarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Mbĩtĩka yarĩ thaka mũno ya andũ megwĩtwo 3K magĩthaka na Fortune. Kiumia gĩkĩ nakĩo gĩkoretwo gĩkĩrĩ kĩega, ũkĩona ateng'eri a bũrũri makĩgangara kũrĩa Oslo mahenya-inĩ ma Diamond League. Ningĩ ũkĩigua budget ya bũrũri ĩgĩthomwo, ũgakĩigua mahenya nĩ mathako nĩ makĩgaĩrwo mbeca, igagĩkĩrwo mĩena ĩmwe ĩtaragĩkoretwo ĩgaĩirwo mbeca hau gabere. Na makĩria tũkĩrora registry kana kũrĩa ciama cia mathako ikorwo ikĩandĩkithio. Ĩkĩgaĩrwo mbeca nyingĩ cia gũkorwo igĩteithĩrĩria mĩhang'o ya gũkorwo makĩ digitize kana gwĩkĩra njĩra-inĩ cia kĩrĩu mariboti yao. mothe ma ciama cia mathako marĩa iria cikĩrĩ gũkũ bũrũri-inĩ. Maũndũ nĩ maingĩ na makĩrĩ mega, ndigwĩciria nĩ tũra hatirĩ handũ, hatirĩ handũ hena kĩeha, gũtirĩ kĩndũ kĩrange. Njĩra nĩ kwega. Yes. Haya. Kũndũ nĩ kwega. Captain, wiki yaku ĩrahanaga atĩa? Reke njuge rĩrĩa twĩrĩgaine gũkũ rĩ, Yo mbere baithe kwarĩ na thigũkũ, we ndigĩkwĩra ndĩrakũmiss tondũ nĩwe ndĩramiss. Ndũngĩmiss Ona mũndũ. ũngĩnjĩra Wĩna ũguo- mũthia wa Nzijũ, ona ũngĩnjĩra ndikuwa ũguo No no kũingata. tũhĩtanie mũno. No kũingata. Friday ĩyo rĩ, Yes. nĩ ndagĩire kanya ngĩteng'era kũrĩa Naivasha na mũkĩgeithio mũno nĩ aikaria kũu Naivasha, ngĩcoka ngĩthiĩ Ngũrika, nĩ kũu nĩkuo gwitũ gĩcagi. You're right. Mũkĩgeithio nĩ aikaria kũu Ngũrika. Na on the same, nĩ nguga wiki yakwa nĩ ĩrarĩ njega tondũ timu ya Portugal nĩ ĩrakĩinũkirie gĩkombe na nĩkĩo njĩkĩrire jersey ĩno ya Portugal. Kũririkana, kũmaririkana. Yes. Ĩĩ, ũrarĩ Ĩyo nĩ mũbira timu mũritũ yakwa mũno. ngoretwo kũu for the last 23 years. Ona niĩ ndĩ Ndamĩsupportaga Ronaldo 17 years old nĩguo ndanjanirie nayo. Nĩ ndamanjirie na hĩndĩ ĩrĩa marĩ na Manuel Rui Costa magĩũka nginya Luis Figo. Rĩu nginya rĩu mokĩte. Ah, Manish. Ĩĩ, na Manish. Atũire kũ? Nĩ Nĩ arĩ nĩ tũrĩaria. Rĩu rĩ, karibuni sana. Rĩu wiki yaku tiga rĩu Portugal gũkĩhota, nĩkĩ kĩngĩ ũranũtire wiki ĩyo? Ngwĩciria nĩ budget ĩrĩa ĩrathomirwo ira. Ministry ya mathako, mbeca iria iraheirwo mathako, activities cia mathako, ngwĩciria itinaigana. Na ũcio nĩguo ũndũ ũrĩa ndĩrakorirwo ngĩrũmanĩrĩra naguo mũno, na eroreri aitũ nĩ tũgũkorwo tũkĩmathondekera riboti ĩyo na njĩra njega nĩgetha tũmenye nĩa marangĩinire na nĩa marateire. Haya, na niĩ wiki wiki ĩno na makĩria kuma rũciũ ngũkorwo ngĩro ngĩikia maitho kũrĩa mbĩtĩka-inĩ cia World Cup cia kĩrabu. Ndĩrona Africa twĩna timu inya, twĩna Esperance ya kuma Tunisia, ĩyo no ririkane tũrĩ twamĩhota twĩ Gor Mahia. Imagine, nona harĩa ĩrĩ na ndaiguire timu ciothe irathiĩ kũrĩa iraheo mũndũ 1.2 billion iria ũkwamba gwĩkĩra mũhuko ũtarĩ ũndũ wĩkĩte. Participation Gũkuo peke nĩ yake. fae. 1.2 billion. Haya, twĩna timu ya Mamelodi Sundowns, anga ndirahĩtia. South Africa. Wydad Casablanca ĩno nĩ ya Morocco, na Al Ahly ya kuma kũrĩa bũrũri-inĩ wa Misri. O timu iria itũraga ciĩkaga wega gĩtarũ-inĩ kĩa Na Africa. hau nĩho mbia irĩ, njiguaga level ĩyo nĩyo mbeca irĩ. Champions League ona ya Africa ĩ mbia mũno. Tarĩu koguo na Simba ndĩthiĩte ũru ĩno ya haha, no nĩ Ndigwĩciria. ndikĩndĩ wa Yanga. And also we need to learn something from Simba and Yanga. Tondũ makoretwo magĩka wega thĩinĩ wa CAF Confederation Cup oro ũndũ ũmwe na Champions League. He hĩndĩ ĩmwe yakinyĩte final CAF Champions League, ĩno ĩngĩ ĩgĩkinya semi final mĩaka ta ĩrĩ mĩthiru. So we need to learn something, tũmenye what is the secret na mekaga Ndiona atĩa. rita matirakinyire final, marahotwo nĩ ĩtagwo Berkane. Yes, Ĩkũhota tondũ marahota. final ĩthakagwo two legs, aggregate. Ah, karibuni sana. Rĩu mũndũ gwĩtwo Eunice rĩ, kana mũgũra wa Karũirũ Super Lady rĩ, Twanjie tũranjĩrĩria kũ? Yes. Atũkorwo tũkĩambĩrĩria kwĩna mbĩtĩka ira cirambĩrĩria mũthenya wa ũmũthĩ, in fact cia senior women kana cia nyarari, airĩtu gĩcigo gĩa CECAFA irathakĩrwo kũrĩa bũrũri-inĩ wa Tanzania. Timu ya bũrũri ya Harambee Starlets ĩrĩ mwena ũcio, makorwo magĩtũngana na timu cia mabũrũri ta Burundi, andũ megwĩtwo Uganda, mena South Sudan, na makĩrĩ na harĩrĩria ngucanio icio andũ megwĩtwo Tanzania. Ngucanio yao ya mbere yo magathaka kiumia magĩthaka na airĩtu a bũrũri wa Burundi, macoke matũngane na South Sudan na Uganda, macoke makarĩkĩrĩria na timu ya Tanzania. No timu ĩno nĩ yumagarĩte na ĩgakorwo ĩkinyĩte thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania, no gũkĩrĩ ona kũrarĩ na kwĩna maũndũ marathiĩ na mbere thĩinĩ wa mũthako wa airĩtu bũrũri-inĩ, makĩria thĩinĩ wa ũtongoria wa mũthako ũyũ. Na tũkĩmũrĩka ona hena ndeto ciĩrĩgĩte kũnyagio nenda-inĩ cia gũkorwo mũndũ gwĩtwo Madam Belden Muthoni gũtuĩka atĩ nĩ aneanĩte marũa ma gũkorwo agĩtiga wĩra, arĩ thutha wa airĩtu aya gũkorwo mathiĩte bũrũri-inĩ wa Morocco na magatorio nĩ timu ya Morocco ngucanio-inĩ yao ya kĩũrata, mahũrirwo na mbaũ 5 ngwĩciria kwa 1. Na no ĩrarĩ friendly, nĩ ya gwĩthima hinya. Nĩ ya gwĩthima hinya. No rĩu magĩcoka gũcokerera na gũkũ nĩguo kwĩna maũndũ matarĩ maraithĩra, matarĩ mataumũkanĩte wega, ũtangĩtĩkĩra we kũhana ta ũrenda kũmaumũkania nĩgetha ndũgakorwo ũkorwo nĩwe ũrauga ndeto ũra preempt maũndũ marĩa rĩngĩ federation ĩbatiĩ gũkorwo ĩgĩtwĩra. No kwĩna kĩthĩna kĩrathiĩ na mbere thĩinĩ wa ũtongoria wa timu ya bũrũri, na tũkũhope nĩ megũkorwo makĩhota gũperform wega thĩinĩ wa bũrũri wa Tanzania, tondũ the moment mũtongoria wanyu inyuĩ enyewe nĩ mwamenya mathĩna marĩa mwĩnamo, kũratuĩka nginya kwĩna mbeca airĩtu aya matarĩ marĩhwo friendly ya Ivory Coast, friendly mathakĩte na timu ya Ivory Coast. Koguo kwĩna gĩthĩna kĩho, no tũkũhope nĩ megũkorwo makĩhota gũperform wega. Take ngũrie captain kũringana na ona no kuongerera ũrĩa araiga rĩ, what are realistic chances cia CECAFA ĩno ya atumia ta starlets? Last time I think tuokĩte namba 2 na tũkĩgata tigiti wa gũthiĩ, was it ya atumia, and I think ũguo Eunice arauga kwĩna ngucanio nyingĩ kũrĩa, no ũrĩa ũhoro ũcio ũtarĩ ũraumũkana nĩ kũratuĩka he quota ira support Beldin na gwĩ quota ĩrenda atige wĩra nĩgetha kwamũrwo mũndũ ũrĩa favorite kũrĩ kĩama, na ũkaigua president na mũnini wake hena kaũndũ karathiĩ na mbere matiraiguana in terms ya kũ make decisions, so ũkona in a way nĩ ĩra affect team. Na mbeca icio Eunice arauga kũratuĩka ciarutirwo irĩhe athaki arĩa mathire gũthaka ngucanio friendly na Ivory Coast, no mbeca icio ikĩdivertwo because as per sheria rĩ, mbeca ibatiĩ gũtũmĩrwo mũthaki direct, no rĩu nĩũrakora atĩ hĩndĩ ĩyo cigĩthiĩ ciatũmirwo kwĩ federation ĩkĩ divert. So I think if ngucanio icio cikũu federations, thĩinĩ wa federation nĩ ikũhutia timu ĩno rĩ, ngwĩciria athaki no mahote kwaga gũ perform wega, tondũ ona nĩ ũkuona he midfielder ũthaka wega mũno wĩtagwo Corazon Aquino, na twĩna winger wĩtagwo I think Elizabeth Wambui, matinathiĩ na timu ĩno. Na nĩ ũkũririkana bado ũrathaka Morocco, nĩ mwĩte timu nene ũkoretwo agĩthaka wega mũno kũrĩa Morocco. Is it Morocco or Egypt? Nĩ he mũndũ twĩnake West Africa. We will confirm. Nĩmetĩtwo. But still I think ngucanio icio okorwo nĩ cigũ spill nginya timu-inĩ ya bũrũri no yage gũkorwo ĩgĩka wega, tondũ nĩ ũkuona nginya Beldin ndegũkorwo agĩ concentrate, na ngwĩciria kũmweheria timu-inĩ rĩgũkorwo rĩrĩ ikinya rĩũru o rĩrĩ tũratanywo gũthaka mbĩtĩka ngucanio ya home and away ya gwetha tigiti wa gũthiĩ mbĩtĩka-inĩ cia AFCON ya atumia na timu ya bũrũri wa Gambia. Kĩũria kĩa mũico, tũranjĩrĩria na Burundi, chances citũ. Chances citũ. Of course you have to be patriotic. Yes. Of course haturetĩkĩria. Na nĩkĩo tũramendithĩria ũhotani thĩinĩ wa ngucanio ciothe ciao, kana maratũngana na Burundi kana maratũngana na andũ megwĩtwo Uganda, no rĩu hena kũrĩa ũgwĩtuĩka very realistic, ũgakĩona hĩndĩ ciothe mwana ĩtũngana na timu ici performance yanyu ĩkoragwo ĩkĩhana atĩa, no gũtirĩ hĩndĩ mũthaki kana coach aragĩria andĩki a mohoro akamwĩra atĩ tũtiharĩrĩirie atĩ ũndũ tũratanya gũthiĩ kũhũrwo. Koguo hĩndĩ ciothe tũratanya gũkorwo makĩandĩkithia ũhotani regardless no maraface thĩinĩ wa mbĩtĩka ici cia CECAFA. Twĩna mwĩhoko mbĩtĩka-inĩ icio? Depending na ũrĩa twekire mwaka mũthiru rĩ, niĩ ndĩna mwĩhoko because nĩ ikoragwo bado irĩ ngucanio cia kĩrĩa cia nĩ mũteithagia kuongerera ranking yanyu thĩinĩ wa na bragging rights ya Africa, East Africa, yani wakoragwo ta imagine Tanzania no no remo ikuingĩra mũndũ. Warora timu icio rĩ, ithuĩ no ithuĩ twĩrĩga gũthaka mbĩtĩka icio cia atumia cia AFCON, so nĩ ithuĩ the better team or the best team in that tournament. Ningĩ ona tũrĩ ahotani a gĩkombe kĩu mwaka wa 2019, koguo tũtirĩ kũraihu na harĩa twanakĩkorwo tũgĩkĩhĩmbĩria. Yes. Tũgĩcoka mbĩtĩka cia arũme, timu ya Harambee Stars nĩ ĩrathiĩte gũthaka mbĩtĩka cia gwĩthima hinya kũrĩa West Africa, na Twathiĩ draw ya 0-0 na Chad, ndonire andũ aingĩ manegena ngucanio ya mbere, andũ aingĩ manegena makĩũria, "Are we serious?" Chad nĩ Na Chad nĩ by the way. Tũradraw na wanga me 1K mũrũgamo-inĩ wa thĩ, ngwĩciria me igana rĩ kwambata na 70 na kũu rũgongo. Me thĩ mũno. Na ithuĩ twĩ haha igana-inĩ ona rungu wa rĩngĩ 110. Koguo nĩkĩo wonaga macambĩki na fans a mũbira makĩrarakĩrwo nenda-inĩ. Na hena mĩario mũndũ ũgwĩtwo Benny McCarthy nĩ amerire ũmenye Rome ndĩakirwo na mũthenya ũmwe. Koguo no nginya mwĩtĩkagĩre rĩmwe kwamũkĩra maumĩrĩra ũrĩa mauma. Tondũ nĩonire kũrarakwo, nĩ akorirwo akĩrarakwo akĩra mafansi mahorere, ona ithuĩ andĩki a mohoro twarĩ thĩinĩ wa skundi ĩyo tukĩrwo tũhorere. Na tũramba kuga mĩario ya Ben McCarthy rĩ, reke twambe tũyũrie, twatharakire ngucanio igĩrĩ na the same team, Chad. No, yeah, the same same team. Team. No nĩ akorirwo akĩgarũrĩra squad ĩrĩa yandũrũire na ĩno ĩrokire kwandĩkithia ũhotani wa 2-1. Nĩ akorirwo gwĩka changes ta kenda nĩgetha kwandĩkithia rĩu ũhotani ũyũ wa 2-1, but yes. Reke twambe tuge mĩario ya Ben McCarthy na nĩ mũrarakei. Yambĩte na kũrarakwo, agacoka agoka akaiganĩra. No rĩu wega wake ndonanagia kũrarakwo. Aya. Aragia horeire. Tũtũmuone. You guys, the media, have to understand, the fans have to understand, Rome wasn't built in one day. You're not going to just come in there and then I make magic, then you have a castle. No, I'm not going to have just a magic wand and then I have the perfect squad. I have to get to know these players. They did well. They took their moments. They created so much more. And yeah, it was just nice to see that you were able to start to see the way you want your team to play, the way you want players to move and understand each other. So that a lot of those positives came out in today's game, and I'm delighted for the team that they get a win that we deserve. Ũcio nĩ coach wa timu ya bũrũri ya mũbira wa magũrũ Harambee Stars, etagwo Ben McCarthy, na aiga you media, rĩu media ti niĩ, nĩ aya. You included. You included. You media. Yes. Ta cokia, what do you pick from, kana nĩkĩ wona kuma mĩario-inĩ yake ya mũbira wa mbere na wa kerĩ? Nĩ no nginya mwandĩke ũrĩa gũtariĩ. Angĩkorwo nĩ mwandraw na Chad na weka research yaku, nĩ ũkuona Chad harĩa ĩrĩ ũhoti-inĩ wao wa gũthaka mũbira rĩ, na harĩa ithuĩ tũrĩ rĩ, wehũra comparison na wĩharĩrie ũrĩa twĩ naguo na squad itũ ũrĩa ĩhana rĩ, nĩ ũkuona ũkĩegemera mwena wa rĩrĩ ngucanio nĩ tũngĩrahotire. No ona ũgekĩra na mbaũ cigana. No rĩu ndekwenda Ndekwenda kũmũrĩkwo. Ndekwenda muhane ta mũgũthiĩ Wega raini atĩ Rome ĩyo. ndĩakirwo na mũthenya ũmwe, no Rome ndireciria nĩ kũhota Chad. Ndireciria Thank you kũhota very Chad. much. I think in fact ona nĩ relief kũrĩ we ũhotani ũcio, tondũ kuma amũrwo gũtuĩka coach rĩ, aramatĩte Harambee Stars arĩ ngucanio inya, akahotwo nĩ Gabon gũkũ, akauma draw Na the Gambia. Igĩrĩ. Nĩ Gambia. Yarĩ Gambia ĩrĩa twathire 3-3 na ĩno 0-0, na rĩu nĩ arahotanire game ĩmwe, but in a way I would agree with him, reke tũmũhe kanya. Nĩguo. Kanya nĩ tũkũmũhe. Aiga arenda kũmenya athaki, aiga to know these players. Yes. Okay. And I think nĩ ũraiguire akiuga atĩrĩ, kana akiuga hĩndĩ ngucanio ya mbere rĩ, nĩ augire tũmahĩtia tũrĩa ona rĩ nĩ akahota gũ correct thĩinĩ wa ngucanio ya kerĩ, na I think nĩguo ekire na nĩguo maumĩrĩra marokire. But nĩ ngũmwacua, nĩ njũĩ nĩ araigua gĩkũyũ, ndĩmwĩre ambe atigane na media, tondũ ithuĩ no nginya twandĩke ũrĩa kũrĩ. Ambe arĩrie macambĩki, mamũhe ihinda. No twamũhe ihinda age gũkorwo agĩ perform rĩ, ona ithuĩ andĩki a mohoro nĩ tũgũcenjia tũtuĩke macambĩki, tũmwĩre rĩu enough is enough. Ona atĩ you media. Haya, rĩu rĩ, haya, kwĩna ũndũ ũngĩ, iharo no tũreharĩria, ndikana kwĩna mbĩtĩka tũra host cia AFCON, 2020 nĩ 2027? 27. Yes, AFCON. 2027. Ina CHAN. Na CHAN. Iharo ikinyĩte ha na kũrathiĩ atĩa? We nĩwe ndiũĩ nĩ ũkoragwo ũkĩrũmĩrĩra maũndũ mũno, nyonaga nginya wĩ passionate na iharo. Iharo no tũraka iharo, na nĩ ũrĩkũririkana kiumia kĩrĩa kĩngĩ, but tu ũguo kana kĩmwe, ũtongoria no ujumbe wa CAF nĩ marĩ bũrũri-inĩ magĩgĩthũrima ũrĩa tũrathiĩ na mbere, na riboti yao yakĩrĩ positive, makiuga nĩ marona makinya marĩa bũrũri ĩtacũkĩte kuma Dithemba rĩrĩa marĩ gũkũ rita rĩa mũico mweri na mweri-inĩ wa February nginya harĩa twakinya rĩu. Nayo kamĩtĩ ya mbunge ya bũrũri rungu rwa mũmbunge wa kũrĩa Webuye West, mũndũ gwĩtwo Dan Wanyama, ũyũ arĩ former volleyballer, nake nĩ atongoririe kamĩtĩ yake mũthenya wa iyo gũthiũrũrũka thĩinĩ wa iharo ici, kũrora ũrĩa iragĩthiĩ na mbere na ũrĩa mĩhang'o ya waki ĩrathiĩ na mbere kũrĩa gwatigĩrĩre nĩkuo kũrarĩkĩrĩra kũrathiĩ atĩa. No nao riboti ĩrĩa marutĩte nĩ atĩ waki nĩ ũrathiĩ na mbere wega, na no makorwo makĩacua nginya thirikari na ministry ya kĩgĩna atĩ mbeca iria ciothe cigaĩirwo ũhoro wa gũkorwo iharo igĩakwo nĩ ma ũhoro ũcio nĩ ũrathiĩ na mbere, na nĩ maracatain atĩ mbeca ici nĩ irahũthĩka wega. Ona noho no marakorirwo magĩikia nginya ihoya rĩa angĩkorwo kwĩ ministry ĩbatiĩ gũkorwo ĩkĩgaĩrwo mbeca, mangĩikia ihoya rĩa kuongererwo, makorwo makĩongererwo na mĩtũkĩ mũno nĩ ministry ĩno ya mathako, tondũ noyo ĩrarehe mbeũ njĩthĩ na ũhoro wa kũrehe andũ hamwe hatarĩ gũthutũkania wĩ wa rũrũ tũraria kana wĩ wa rũgũrũ kana wĩ wa nakũ. Tũtũnganaga ithuothe iharo tũtekwenda kũmenya mamu wanyu aumĩte mwena ũrĩkũ, tũgacambĩkĩra timu ya mathako matiganĩte, irĩ timu cia bũrũri kana cia gwitũ icagi-inĩ kana kũrĩa andũ magĩtũragĩra. Koguo nĩ positive feedback ya gũtuĩka iharo citũ nĩ irathiĩ na mbere na njĩra ya gũthondekwo wega nĩ ũndũ wa mbĩtĩka cia CHAN oro ũndũ ũmwe na mbĩtĩka cia AFCON 2027. Nĩ njona ira ndũnakoma, nĩ ũratindirie maitho mbunge, we ndũraroraga kũrĩa kũrarĩ na mĩrũrũngano, ũraroraga kũrĩa kũrarĩ na mbunge. Tũraheirwo kĩndũ. Ũraikaraga ũguo. Ũraikaraga kũrĩa, nĩkĩ kũrathire atĩa? Tũraheirwo kĩndũ. Nĩ tũragaĩirwo kĩgĩna agĩkinya birioni 29.7 ikĩrĩ na ũhoro wa mathako na tourism. No rĩu wakĩingĩra thĩinĩ wa gĩcunjĩ kũ mathako mo menyewe igakĩgayanio ũguo, igakĩgayanio ũguo, na nĩ tũrakĩonire amwe a arĩa maratuĩkire nĩ maragain kana arĩa maragĩteithĩka mũno nĩ registrar kana mwandĩkithia wa ciama cia mathako, ena milioni ciake bilioni ciake 2.3 cia gũteithĩrĩria ũhoro wa gũkorwo makĩregister kana kuoya ciama cia mathako na njĩra ya kũ digitize kana gũciga mariboti macio na njĩra ya kĩrĩu, atĩ nĩ gũgathiagwo website-inĩ ũgetha federation ya volleyball ũkamona mĩaka nenda mĩaka riboti ciao nĩ igũtũra cionekete. Koguo hakwa acio nĩo ndĩrona tarĩ the largest arĩa maragunĩkire na njĩra nene, oro ũndũ ũmwe na waki wa sports academies thĩinĩ wa icigo itiganĩte cia bũrũri cia 35 iria ikũnyagio bũrũri-inĩ kũndũ gũtiganĩte, na kũrĩa kwanyu Murang'a kũrĩa Gabati at least ya mbere ĩ mwena wa Kabati. Haya, ndĩrenda twambe tũigue ũrĩa kũrarĩ kĩrĩa ĩgĩthomwo ira, budget ĩgĩthomwo ira, tuge mathako maraikĩrio kĩ, nĩgetha tũcoke tũkũhe kahinda. Nĩ ndĩramenya nĩ ũrenda gũtũtwara kũrĩa kwanyu Nyandarua nĩ ũndũ wa All Bolosat. Nĩ ũndũ wa rĩrĩ, ũngĩahera ngo auge arute woni wake wĩgiĩ by the ndũgwetete budget. Ngwendaga kuerera hau arĩkĩrĩria njuge gainers angĩ arĩa maragainire hanene nĩ ADAC, kamĩtĩ ĩno ya kũhũrana na ũhũthĩri wa ndawa iria ngananie mathako-inĩ, tondũ last time nĩ ũkũririkana budget yateanĩrio kana finance bill yateanĩrio rĩ, maheirwo 20 million iria citaiganire, na nĩ tũronire maneganegena last year mbeca icio ikĩongererwo kuma milioni 20 nginya 185, na ira nĩ tũronire makĩongererwo nginya 241, na nĩ igũteithĩrĩria tondũ Kenya ĩtuĩkĩte ĩna red flag kũrĩ kĩama-inĩ kĩa mahenya gĩa thĩinĩ wa thĩ, na nĩ merĩtwo meke test cia athaki nĩgetha meka test cia athaki maume hau harĩ red flag nĩgetha maheo kanya ga gũthaka thĩinĩ wa mbĩtĩka itiganĩte cia mahenya. Ũndũ ũrĩa ũngĩ ona ũkĩigua tũraheirwo 29.7 cia mathako, activities cia mathako nĩ 13.5, na warora 13.5 ĩyo ĩbatiĩ kũgayanio rĩ, nĩ ũraiguire gũkĩrwo nĩ sports, art and social development. Social development iyo tũronire ministry ĩrĩtwo 60% of 13.5 ĩheane kũrĩ universal health care. Ũgacoka ũgakora Kenya no ĩrendwo ĩrĩhe kĩrĩa thogora waku kana ĩtagwo marĩhi ma kũthagania mbĩtĩka cia AFCON, na ũmenye nĩ 3.9 na itinekĩrwo budget-inĩ ya rita rĩrĩ, cikurutwo hau cikurutwo haha billion. So at the end of the day nĩ ũgũkora mbeca icio itiraigana, na nĩkĩo ũraigua UNICEF kiuga Dan Wanyama araugire ko he rũhonge rũbatiĩ kũrorwo na njĩra njega na rũrorwo na kinyi mũno nĩ ministry ya mathako, tondũ ĩkoragwo na youth almost 50% of the population in the country. So I think mbeca icio itikũigana na ministry kana thirikari nĩ ĩbatiĩ kũrora ministry ya mathako na njĩra njega. Ngwĩciria twambe tũigue ũrĩa kũrarĩ mbunge, kana ũkwenda tũthiĩ, ũkwenda tũkũhe kanya ga gũthikĩrĩria? Mũhe kanya tondũ mĩario ya Badi no no mwacokera no twacokera. Sawa sawa, reke tũyimbe tũikirie mwĩroreri tũgĩcokereria Eunice Mugure wa Karũirũ megũkorwo na Bernard Mwai mũrũgamĩrĩri wa ũgendi kũrĩa Nyandarua, na nĩ megũkorwo makĩrĩria na ageni angĩ maigana ũna ta Evelyn Omoro magĩkorwo na maũndũ megiĩ ũhoro, na nĩ abithaa wa mathako kũrĩa Nyandarua makĩrora ũhoro wa mathako marĩa maroka ma Lake Ol Bolsat. Half Marathon. Ucio ni muguri aracokereria. Ithuĩ tũgũcokereria tũkamba gũcokanĩria harĩa na mũndũ ũgwĩtwo Festus Captain, tũgĩthikĩrĩria na tũgĩthoma ndũmĩrĩri iria mũgũkorwo mũgĩtũma, na tũkorwo tũkĩrora nginya maũndũ megiĩ ũhoro wa macinani thutha wa kahinda gatarĩ coho. Murega, njĩtagwo Peter Gichuki, chairman Top Killers Kenya. We wĩna matanya ma kũgũra buroti, ririkana mbeca icio ciaku ndũcionete na ũhũthũ, na nĩ ũbatiĩ gũkorwo na ũbacĩrĩri mũnene mũno wa harĩa ũraigithia. Na nĩkĩo woka gũkũ Top Care tũkũnyitaga ũgeni wega, tũgagũthikĩrĩria na tũgagũtarĩria mĩtaratara ĩrĩa ũbatarĩte kũhũthĩra ũkĩgũra mũgũnda. Wacagũra mũgũnda gũkũ gwa Top Care na ũrute deposit, nĩ tũgwĩtĩkagĩria gwaka icio ingĩ ũrĩhage wĩ gwaku taya makĩte gũkũ gwitũ. Twĩna mũgũnda Juja ũrĩa tũrakwenderia 595,000, na kuo Joska Kagudo Road tũgakwenderia 395,000. Tũcerera Ruiru Town, Greek Towers kana Rwai, kana ũtũhũrĩre thimũ namba 0708 000 999. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi, mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Je, wewe ni dereva taksi ama mwenye boda? Bas, habari ndiyo hii. Sasa kuna platform mpya ambayo inakutambua na ina reward efforts zako. Karibu WeGo. At WeGo, you're not just a driver, you're a partner. Enjoy the lowest commission in the market, only 10%. No hidden fees, no stress, no drama. More of your money now stays in your pockets. Na pia kama una kagari kako idol hapo nyumbani ama kwa kayad, wewe pia omoka na WeGo. Kujiunga na WeGo ni rahisi. PSV license, good conduct, legit insurance, ID na logbook yako. Approval ni chap chap bila drama. Drive when you want, earn how you want, and enjoy the best driver commissions in the market. Download WeGo app leo kwa Google Play Store or App Store, or SMS WeGo to 20425. WeGo. Let's go. Nĩ twacokereria rĩngĩ nĩgetha tũkorwo tũkĩrika thĩinĩ wa ndereti itũ tũthiĩ na mbere na tabarĩra ya mbĩtĩka iharo-inĩ. Ũmũthĩ tũrĩ na ageni kuma kũrĩa kaunti-inĩ ya Nyandarua, Bwana Bernard Mwai, mũrũgamĩrĩri kana director wa maũndũ megiĩ ũgendi thĩinĩ wa kaunti ĩno, na technical officer wa maũndũ ma mathako Evelyn Omoro. Na ndakwĩra rĩu nĩ tũkorwo nginya tũgĩcenjia ndimi, nĩ ũkũigua tũkĩguthũka kũrĩa Uswahilini nĩgetha tũkorwo tũkĩaria nginya na lugha ya Gĩthwaĩri nĩgetha tũnyitane na mũndũ ũgwĩtwo Omoro. Karibuni sana thĩinĩ wa TV ya Inooro kĩroko kĩa ũmũthĩ. Nyandarua nĩ kwega Mwai? Nyandarua nĩ kwega na nĩ twakenete nĩ gũka Inooro, na twambe tũrehe ngeithi nyingĩ kuma kũrĩ mũgathe Moses Kĩario Badirisha gavana witũ, no tũtũmire gũkũ nĩwe tũrĩ gũkũ nĩgetha tũkĩarĩrĩrie maingĩ megiĩ ũgendi na mathako. Asante sana, karibu sana Evelyn. Yes. Karibu sana huku mlimani. Asante sana. Umekuwa kwa ministry ya michezo pale Nyandarua, nasikia since devolution, ugatuzi ulipoanzia. Mumepiga hatua gani katika michezo Nyandarua County? Shukran kwa kutu host hapa. Nyandarua County nimekuwa huko kweli kutoka ugatuzi ulipoanza. Na tulipoanza tulikuwa na changamoto nyingi, lakini kwa wakati huu naweza sema tuko na mahali tumesimama. Kwa sababu federation zetu na serikali huwa tunashirikiana vizuri sana. Na kupitia kwa huo ushirikiano tumeona michezo ikikua. Kwa mfano katika soka ama kandanda, tuna federation ambao walichaguliwa juzi na hata ile ambayo ilikuwapo hapo mbeleni. Tumekuwa na ushirikiano mzuri na ndio maana tuko na teams zetu za wanaume katika county league, regional league na division 2. Na tuko na wakati huu tuko na timu za kina dada, timu kama 8. Na ninaona hiyo ikiwa ni improvement kubwa kwa sababu hapo nyuma tumekuwa na timu za kina dada 2 tu peke yake. Na sasa tukiwa tumefika timu 8, ninaona kama tumekuwa sana na federation inafanya kazi yake vizuri vile inafaa. Vile inafaa. Na tunashukuru sana tukiwa wakaazi wa Nyandarua. Hapa nitakuwa mkaaji wa Nyandarua na bado tunaendelea kufanya interview. Lakini kuna swala la viwanja ndani ya kaunti ya Nyandarua. Kwa kila kona, Kinangop kwenda Daragwa, watu wanateta sana, wachezaji na wenye vilabu. Swala la viwanja mnaliangalia aje? Kweli tuko na changamoto kwa viwanja kwa sababu tumekuwa na tuko na ward 25. Na kati ya hizo ward 25 kuna ward 6 ambazo naweza sema hazina uwanja wa umma. Tunategemea shule. Hizi zingine 19 angalau ziko na uwanja za umma na tumejaribu sana kupandisha hadhi ya hivyo viwanja. Kwa mfano tunajaribu kuhakikisha kila uwanja tumefanya leveling, ikue maji hayasimami, tuweke goal post, na angalau tujenge shed ambapo watu wanaweza kusimama ama kuketi wakati mechi zinaendelea. Na kwa hizi ward 6 ambazo hatuna, kuna mikakati imewekwa. Department ya lands itanunua land for those 6 wards, na hiyo land itatengenezwa ili iweze kuwa ya kutumiwa kwa hiyo michezo. Na kwa wakati huu, kwa muda mrefu tulikuwa tumekwama kujenga stadium. Najua stadium imekuwa ikileta mambo mambo mengi. Lakini kwa wakati huu governor ameshirikiana na serikali kuu. Na uwanja wetu wa Olkalau umekuwa handed over kwa Ministry of Defense. Na wakati wowote kutoka sasa watakuwa wakija ili wajenge huo uwanja uweze kufikia ile standard ambayo tulikuwa tunatarajia. Kwa sababu tumekuwa na changamoto ya kifedha. Lakini kwa wakati huu sasa tunasikia tutapata nafuu kidogo kwa sababu tukijengewa Olkalau, budget yetu sasa ya county na sisi tutatumia kujenga hivyo viwanja vingine. Hata tayari kuna viwanja viwili viko earmarked kuwekwa artificial turf. Moja ni Gadhara na ingine ni Kasuku. Yes. Alright. Kwa hivyo tumepanda. Mnapiga hatua. Na ni undu mwega bwana Mwai. Ndiraigua mwina tumaundu muhaririirie weekend ino. Weekend ino andu othe bururi wothe urorete Nyandarua. Turi na ihenya riria twitaga Lake Olbolosat Sports Tourism and Conservation Marathon. Ni ikereka ria keri ria ihenya riri. Ihenya riri ni ria supportetwo muno ni mugathe Kiarie Badirisha governor witu, na riri na honge ithatu ihenya riri. Wa mbere ihenya riri ni rirenda kuinua ugendi witu na nigetha Nyandarua ituike ni hub ya sports na ni sport tourism. Ikereka riria ringi ria ihenya riri ni ria kurora maria maturigiceirie. Ni turi ni korwo na iria ria Lake Olbolosat na iria ria Lake Olbolosat no iria riria ri Central Province. Imagine iria ri at 2400 meters above sea level. Iyo ni gem nene muno thiini wa Nyandarua. Na iria riri tugaga atiriri iria riri to ria Nyandarua, iria riri ni riteithagia county ingi ithathatu downstream. Kuma Nyandarua, Laikipia, Isiolo, Marsabit, nginya Wajir. Andu acio othe masurvivaga ni undu wa iria riri. Na nikio turateng'era na twi thiini wa ikereka ria keri Nigetha to support tourism na ihenya riri na inyuothe nĩ mũnyitĩtwo ũgeni tũke tũnyitanĩre na nigetha gaka nĩ gaitũ ga gwĩciarĩra na tũkarere nĩ hĩndĩ karakurumba na no gagũteng'era. Ũranjĩrire atĩ no rĩo rĩambagia atĩ latitude zero. Ĩĩ, thĩinĩ wa thĩ bwana Mũgũre, ihenya rĩrĩ no rĩo rike thĩinĩ wa thĩ rĩambagĩrĩria at zero latitude. Zero latitude nĩ kuga atĩa? Harĩa equator at zero. Ĩĩ, rĩu thĩ ng'ima tũramĩra yũke yone ũrĩa ihenya rĩa zero latitude rĩambagĩrĩria. Ĩĩ, na hau nĩho tũnyitĩrĩire. Alright, nĩ ũrauga objective kana itanya rĩanyu rĩa ihenya rĩrĩ nĩ gũteithĩrĩria kũthaitĩra marĩa matũrigicĩirie makĩria thĩinĩ wa iria rĩrĩ rĩa Lake Olbolosat. Nĩ tũiguaga tũgĩthoma kwĩna nyoni ikoragwo kuo. Thĩinĩ wa edition yanyu kana ikereka rĩanyu rĩa mbere mwaka mũthiru, nĩ mwahotire gũkorwo mũkĩ achieve itanya rĩu ikereka-inĩ rĩa mbere kana mũthiĩte o mũthingatĩte? Nĩ tũthiĩte wega Mũgũre, na ona o ta ũrĩa mwana aciaragwo ambagĩrĩria gũkuruma, akambĩrĩria kwĩnyitĩrĩra indo agĩthiĩ kahora, rĩrĩa ũgakora nĩ arũgamire na nĩ anjĩrĩirie gũteng'era. Ikereka ritũ rĩa mbere rĩarĩ rĩa kana kwambĩrĩria gũkarera, na nĩ tũthiĩte wega tondũ hĩndĩ ĩyo kuma hĩndĩ ĩyo nĩ tũhandĩte mĩtĩ makĩria ma 100,000 kũrĩa catchment na partners aitũ. Nĩ tondũ ihenya rĩrĩ twaugire atĩrĩ tũrarĩthondeka rĩhane mbathi, atĩ o mũndũ wothe nĩ akũhota kũingĩra na ahote gũka gũteithia Nyandarua na gũteithia iria rĩrĩ. Nĩ tondũ iria rĩrĩ rĩ ikũrĩa Nyandarua thĩinĩ wa ũgendi nĩ tũrĩ nyamũ twĩtaga Big Five. Big Five rĩu nĩ indo ithano iria ũngĩũka kwĩyonera na gwĩtĩra thĩinĩ wa Nyandarua. Ya mbere nĩ iria rĩu na tũrĩtaga lion. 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 Kĩrĩa gĩtũmaga tũrĩta lion nĩ tondũ nĩrĩo iria tuga lion nĩ king of the jungle. Rĩu no iria rĩrĩa rĩ Central Province na nĩkĩo tũrĩtwa lion. Nĩ tũrĩ kĩndũ kĩngĩ twĩtaga equator, ĩyo tũrakwĩra zero latitude, tũmĩtaga leopard kana ngarĩ. Na thĩinĩ wa ngarĩ rĩ, ngarĩ nĩ very shy, ndĩngĩkũrora ũguo. Ngarĩ ĩ thĩinĩ wa family ya nyau, nyau ndĩngĩkũrora na maitho. Rĩu equator nĩ citiathondeketwo mũno na nĩkĩo tũracio ithuĩ ta Nyandarua tũcione o leopard itũ. Thĩinĩ wa Nyandarua nĩ tũrĩ kĩndũ gĩtagwo arboretum. Thĩinĩ wa arboretum ya kerĩ kuma Nairobi, ũngĩenda kwaga gũtogererwo nĩ ndogo ũkĩhuhie rĩera rĩega ũhũre kambi kũrĩa, nĩyo arboretum itũ na nĩyo buffalo. Buffalo nĩ kuga nĩ bulldozer na nĩyo tũratũmĩra thĩinĩ wa gũtambia ũgendi witũ. Kũrĩa Nyandarua nĩ tũrĩ nyamũ ingĩ ciĩtagwo Happy Valley Home. Happy Valley Home nĩ nyũmba ciarĩ cia athũngũ arĩa tene arĩa matũkolonize-ĩte, mathiĩ kwao nĩ macitigire. Kĩu nĩ kĩndũ kĩmwe kĩa bata mũno thĩinĩ wa Nyandarua. Na Happy Valley Home ũngĩtua ũgĩtwarithia ngari umĩte Nairobi ũrorete Kĩbĩbĩri na Kĩnangobu nĩ wonaga irĩma thaka mũno. Athũngũ arĩa marĩ kũu rĩ magĩtwarithia monaga irĩma thaka ciĩna tũmĩkuru twĩna tũrũĩ tũthaka, na magĩtwarithia ngari makauga atĩ rĩu makona ngoro ciao igakena, na nĩkĩo maugaga atĩrĩrĩ Happy Valley. Valley rĩ nĩ mĩtaro ĩyo mĩkuru, no rĩu ngoro ciao nĩ kũigua ũrĩa gwĩ gũthaka rĩ ciaiguaga wega ũguo maiguaga makenete thĩinĩ wa ngoro ciao. Nĩcio twĩkaga Happy Valley Home na cirĩ o Nyandarua na tũciĩtaga rhino. Nĩ gũtuĩka rhino nĩ very endangered in the world. Kĩrĩa kĩngĩ tũkoragwo nakĩo nĩ Aberdare. Aberdare itũ nĩ nene, thĩ kuota ya Aberdare ĩkũrĩa Nyandarua, mũtambũrũko wa Nyandarua nakuo nĩyo nene mũno thĩinĩ wa Nyandarua, nĩkĩo tũmĩtaga elephant kana njogu, tondũ nayo njogu thĩinĩ wa kũrĩa gĩthaka Nyanjara nĩyo kĩndũ kĩrĩa kĩnene mũ rĩu tũgĩciĩtaga the Big Five, na nĩcio tũratangatha na nĩkĩo tũkĩte haha nĩ ũndũ wa ikereka rĩa kerĩ rĩa ihenya rĩa Lake Olbolosat rĩrĩa rĩgũtũteithia kũ market Nyandarua ta destination kana handũ ageni mangĩũka matũcerere. Na nĩ rĩu mũndũ no eyũrie nĩa marateng'era thĩinĩ wa ihenya rĩrĩ, nĩa manyitĩtwo ũgeni? Ndĩna ciana no njũke nacio? Ĩĩ, mũgũre witũ ũrĩ mũnyite ũgeni nĩ tondũ ihenya rĩrĩ rĩna category ithano. Category ya mbere nĩ kuga tũrateng'era 21 km ĩtagwo half marathon, nĩ ĩrambĩrĩria harĩa equator, harĩa ngũkwĩraga zero latitude, na no rĩo ihenya rĩinĩ wa thĩ rĩambĩrĩria at zero. Rĩu ihenya rĩngĩ nĩ rĩa kilomita 10, rĩu rĩngĩ nĩ rĩa kilomita 5 rĩa veteran kana masters. Andũ arĩa makĩrĩtie mĩaka 50, they are senior citizen na nĩ arata aitũ. Rĩu rĩngĩ nĩ rĩa wheelchair, andũ arĩa matanaheirwo, tũmetaga a board differently, ona ũrĩ nĩ manyitĩte ikĩreka rĩrĩ na marateng'era kilomita 5. Na harĩ na ihenya rĩngĩ rĩa kũjibamba, rĩrĩ rĩa family. Rĩu ũroria mũgũre rĩa gũka kũu kũnina stress, gũikara thĩinĩ. Ũgendi nĩ mwega tondũ ũgendi twarĩkia gũthũkũma na kwĩka maũndũ marĩa mangĩ, thĩinĩ wa ũgendi hau nĩho tũkaga tũkahurũka, tũkera mwĩrĩ thengio. Kũhoreria hakiri. Kũhoreria hakiri. Bũrũri kũhoreria wahiũha. ngoro. Ĩĩ, mũgũre. Madam Evelyn, Yes. Kuna wachezaji ama hawa vijana wanakutazama asubuhi ya leo, wanaweza kuwa naonanga wako na maswali mengi. Atuulizie kaunti ya Nyandarua wanatufikiria nini sisi, what are they thinking about us, mipango yetu ni gani, teams tunazo hazina fedha, wanatesekea, hata wengine teams hazina pesa za kulipa zile fees za kuparticipate ndani ya county, sub county na county leagues. Mna mipango gani kama serikali? Timu ambazo ziko kwa za kandanda ambazo ziko registered na FKF, kwa muda tumekuwa tukiwafadhili kwa njia kidogo, kuwalipia hiyo affiliation na pesa ya kadi, na hata mwaka huu bado tunawalipia hizo timu zenye ziko county league, regional na division 2, na hizo za kinadada tutawalipia bado hiyo pesa. Jambo lingine, ili kuweza kukuza hizo talent, tunawasaidia kusomesha coaches na referees. Tukisomesha hao ndio watawasaidia kuimpact sasa zile skills ambazo zitakuza talent, na hiyo yote iko kwa utaratibu wa federation ya FKF na pia Athletics Kenya, AK, kwa sababu kwetu huko Nyandarua athletics ni major, ni mchezo ambao uko na watu wengi sana wanahusika, na hiyo federation pia imekuwa na sisi karibu. Hata saa hii wakati tuko hapa, kuna timu yetu iko Thika Stadium kwa regional track and field championships, na pia hao wakati huu tunatengeneza running tracks Oljororok na Kipipiri, kwa sababu kwa muda wanariadha wetu wakitaka kufanya speed work wamekuwa wakienda Nyahururu, na Nyahururu si kwetu. Nyahururu ni Laikipia. Sasa kwa mwaka huu wa 2024 2025 tunatengeneza running tracks Kipipiri na Oljororok, na hiyo miaka inakuja bado tutatengeneza huko kwingine ili tuweze kukuza wanariadha wetu. Na pia tunashirikiana na walimu kwa karibu sana, kwa sababu sheria hata haituruhusu sisi ambao sio walimu kuhusika kwa mambo ya watoto ambao ni wa shule sana. Kwa hivyo hao walimu ndio AK ita train mambo ya coaching na safeguarding kwa sababu ya wanariadha ambao hawajafikisha miaka 18. Kwa hivyo huo utaratibu upo na tunajua tutashirikiana. Asante. Asante sana. Bwana Mwai, andũ nĩ mũndũ nĩ weyũria mũteng'eri nĩ araregister ihenya aroka nĩkĩ agakorwo akĩinũkia mũthenya wa kiumia? Thengi mũgũre. Nĩ tũnyitĩte ũgeni athaki arĩa othe marejistĩte. Tũrauga thĩinĩ wa mathako na ũgendi, ũgendi na mathako itingĩtigana, nĩ tondũ andũ acio maroka maumĩte kaunti ingĩ, maumĩte thĩ cia na nja, acio othe nĩ ageni aitũ, na kĩndũ kĩu nĩkĩo tũrageria gũkũria. Magiũka mwaka ũyũ, mũgathe Honorable Kĩarie Badirisha nĩ araugire amahe thigũkũ na mbambatĩrie iheo iria maraheana. Na thĩinĩ wa ihenya rĩa kilomita 21 nĩ tũkũheana 250,000 harĩ namba 1, na tũkũmahe ũguo nginya namba 10, nĩgetha maigue Nyandarua nĩ kũndũ kwega, na maigue maiguĩte maiganĩire, nĩ kũndũ mangĩũka moke ma invest kũndũ kũu, na rĩu nĩ magakorwo na iheo nyingĩ. Na ona gũtarĩ na iheo ta icio, makĩria ma ũndũ ũcio rĩ, kũndũ gũka kũhurũka kũu kwĩna mĩkawa mĩega, mũndũ agĩcoka akĩinũka arĩkia gũteng'era, agũre twaru, agũre karia, ainũkirie kwao, nĩgetha akiuge Nyandarua, auge harĩ kanyamũ arutire Nyandarua, na aikarage akĩririkanaga Nyandarua, nĩgetha rũciũ agagĩcoka agĩcoke oke. Njĩtĩkĩrie njokie ngatho nĩ ihinda rĩanyu nĩ gũkorwo na ithuĩ rũcinĩ rwa ũmũthĩ, na tũkĩhoka Ngai atũhotithie nĩ tũgakorwo na inyuĩ kĩa mũthenya wa kiumia, nĩgetha tũkĩhote kũgeria onakorwo no gũkĩhurũka okorwo tũtigũgĩteng'era nĩ ũndũ wa mathaa. Hau hatiagĩrĩra. Asante sana Madam Evelyn Omoro kwa kututembelea na kwa muda wenu, na mfikishe salamu zetu nyumbani. Shukrani. Yes, tuko tugucokeria thutha wa kahinda gatakĩrĩ coho mwĩroreri, nĩgetha tũthiĩ na mbere na mbĩtĩka iharo-inĩ makĩria tũkĩingĩra rĩu icagi-inĩ citũ, tũmenye anake na airĩtu megũkorwo makĩgangara na makĩgangarĩra iharo-inĩ irĩkũ thĩinĩ wa wikendi ĩno ĩragĩũka. Ndũgagĩthiĩ kũraya. Gũtuĩrwo kwa Dedan Kimathi mũthako wa Ngugi wa Thiong'o na Micere Mugo nĩ ũroka kũrĩa Kenya National Theatre. Ũgĩthakwo kuma tarĩki 19 nginya tarĩki 29 mweri wa gatandatũ. Gũra tigiti mũciĩ wa View Tickets. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũthiĩ na mbere gũikarania na ithuĩ thĩinĩ wa tabarĩra ĩno ya mbĩtĩka iharo-inĩ, tabarĩra ĩgũkagĩra every Friday mathaa ta maya kuma thaa 2 nginyagia thaa 3. Niĩ njĩtagwo Njoroge wa Gĩthĩnji, maheire rĩtwa rĩa team manager, na tũkorwo na Captain Festus Lango o ũndũ ũmwe na Super Lady Mũgũre wa Karũirũ. Rĩu hatirĩ ũndũ ũngĩ nĩ macinani, na gũtirĩ kĩndũ kĩrendwo thikũ ici ta mũbira wa macinani. Na tene ithuĩ ndikwĩrire tene mũndũ ahũraga mũbira ũkerwo mũbira ũcio ũigwo mũthiĩ mũgathome kana ũgĩke ũndũ ũngĩ, kana ũgatuĩre kana ũgaikio kĩoro, kana ũgaikio kĩrĩa. Kwanyu kwarĩ ũguo? Wega. No rĩu thaa ici ũngiuga wĩ wa mũbira kana nĩ ũrathaka mathako, rĩu nĩ ratuĩka nĩ wĩra. Rĩu ona nĩ njĩraga mũthe mĩthako ĩrĩa ngiragia rĩ nĩyo ndĩagĩra. Iyo nĩ ũkwĩra mwana ũkũmũria nĩ mahũthĩraga mũbira ũrĩkũ, mũgakĩingĩra supermarket kana kũrĩa cikĩgũragwo, tũthakaga na ũyũ dadi na mamu, rĩu ũmũ-support tondũ hatirĩ otherwise mũthako ũcio wahota gũtuĩka nĩguo kaguna nyũmba ĩyo na itũra rĩu rĩanyu, akagũrũ kau kana gũgĩteng'era gwake kana gũgĩthaka mũthako ũrĩa ũngĩ oro wothe. Nĩ macinani tũraingĩra. Nĩ ũrarĩ Embu, ambia ũtwĩre Embu kũrahana atĩa. Yes, ndarĩ kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu, na mwĩtĩkie kana mũrege atĩ Ũgĩkũyũ-inĩ kana Mũlimani atĩ andũ mathako nĩ mahĩmbĩirie na njĩra ĩiguĩte. Niĩ nĩ ndamakire mũno ũngĩona macambĩki maihũrĩte kĩharũrũ kĩu kĩa gĩgwĩtwo Moi Stadium kũrĩa kaunti-inĩ ya Embu. Na kĩ handũ hega gĩbara-inĩ mũndũ akonaga wega, gaikarĩte wega mũno. Handũ kau nĩ kega wega. Na gĩ taũni-inĩ ndũkũbidi atĩ gũthiaga kũndũ kũraihu. Ona ũigue nĩ Harambee Stars irathaka haha wega. Nona mwena ũrĩa stand ũrĩa ĩihũrĩte. Cihũrĩte ũguo, na nginya kũrĩa bado arĩa mataingĩrĩte makĩrĩ o kũrĩa ngĩrĩrĩba-inĩ kĩrĩa rũthingo-inĩ makĩrorera. Yarĩ ngucanio ya andũ megwĩtwo 3K FC magĩthaka na Fortune, njamba cia kũrĩa mwena wa Kĩrĩnyaga. Ĩno ĩgĩtwo Embu Derby kana ĩgwĩtwo kĩ? Tũmĩtaga Mũlima Derby. Mũlima Derby. Mũlima Derby. Tondũ rĩu ndũngĩmĩta Embu tondũ Fortune yumĩte Kĩrĩnyaga. Rĩu nĩ ũkũ imagine twaingĩra next season Kabati magĩcemania na andũ megwĩtwo 3K, no tũrakĩenda andũ megwĩtwo Fortune makorwo makĩambatĩra thĩinĩ wa ligi ĩrĩa ĩngĩ nĩgetha rĩu derby ĩtigare ya andũ megwĩtwo 3K na Kabati. Na ũmenye mambata rĩ. Kĩhũrĩte mũbira ona ti mũbira, nĩ mũbira wa NSL. Yes. No menye nĩ ikinya rĩega tondũ I think ona nĩ ndĩrahoera Fortune Sacco njuga makĩmĩta Forsa yambate, tondũ yambate Premier League, nayo Murang'a Seal ndĩkambate, nĩgetha tũkorwo na derby ya Premier League gatagatĩ-inĩ ka Fortune Sacco na Murang'a Seal. Nĩgĩcoka tũkorwo nĩ ĩno ĩngĩ rĩu Kabati Youth nayo ĩthakage na 3K. So ũgĩkorwo wĩ mũritũ Murang'a na Embu. Nĩ ũndũ ũngĩkorwo wĩ thaka mũno, tũrera Ngai atũteithie ũndũ ũcio ũkorwo ũgĩkinyanĩra, tondũ macambĩki a mũbira mwena wa gĩcigo gĩa gatagatĩ tũgũkorwo tũroretwo na njĩra. Macambĩki makũria tondũ nĩ mwaririe namo. Ngeithi nyingĩ. Nginya no cirandĩkwo na no ciandĩkirwo mũthenya ũcio nĩ ciakĩneanirwo nginya na moko. Ndĩmũgeithie sana. Na ngĩrwo ndagũtigire kũwe. Lango nĩ ugaga nĩ akoragwo egĩcanga. No nĩ ngwĩbanga rĩu, nĩ ngwĩbanga. Tũgũcoka gũthiĩ macinani rĩ, no nginya tũtigire. Nona pati ĩmwe ya mbĩtĩka. Agabangĩra wĩra. Ĩĩ wega. We will do that by the way. You're right. Pati ĩmwe ya mbĩtĩka iharo-inĩ rĩ, nĩ ũkũria mũbira kuma na kũrĩa macinani. Nigetha macinani magĩe na mwaki ũcio, nigetha ona mũndũ agĩciria ũhoro wa taru mĩbira ĩgũthiĩ ya Club World Championship rĩ, twĩ kũrĩa gwitũ athaki tũmararia kĩna maranyua kĩ. Twĩ kũrĩa gwitũ tũgĩtũngana na macambĩki aitũ magĩtwĩra na njĩra ya haha kwa haha, turenda haha, turenda haha, turenda haha. Koguo gwakĩrĩ mũthenya mũthaka mũno kũrĩa Embu, na anake ũcio wa mũndũ gwĩtwo Sylvester Odero of Foster rũciũ makorwo magĩthaka na andũ megwĩtwo Darajani Gogo. Gogo nĩ agũkũ mwena wa Nairobi, kũrĩa mwena wa Kibera, na nĩ kanda nĩ oru, nĩ aritũ nao, na ũngĩrora gatagatĩ kao na Foster ũtiganu nĩ point ĩmwe. Othe mararũĩrĩra mweke ũcio wa playoff gwetha tigiti nigetha ũkĩoneka nĩ gũthaka playoff wambate FKF Premier League kĩmera gĩũkĩte. Koguo nĩ ngucanio nditũ mũthenya wa rũciũ. Foster magakorwo me mũciĩ kũrĩa Kĩanyaga General Kasam. Nĩ ngucanio nditũ no Ngai nĩ akamateithia makorwo makĩona ũhotani ũcio. Nĩ mathaa maitũ nĩ mathira. Nĩwageithio Joshua Mwangi wa Gaturia njĩra nĩ okĩte mũbira ũcio, na rĩu kĩrĩa gĩkwenda kũrorwo nĩ macambĩki tiga kũingĩra kĩharo nĩ ũndũ wa threat ya kũrĩ macambĩki. Mũndũ ũgwĩtwo Kĩambũthĩ, James Kĩambũthĩ wa brother ya Spider rĩ, aranjĩra atĩrĩrĩ, ngeithanĩria andũ acio mwĩ nao, ũrĩa na ũngeithirie Mũnganas mwenzangu lango. Ndageithĩka Kĩambũthĩ kabisa, timu kubwa. Nĩakenete mũno nĩ arerorera, na ũkĩngeithirie nginya jeshi yaku na ũngeithirie andũ aku mũndũ gwĩtwo Kĩambũthĩ, na wanyonera nginya your brother Kim na Spider, othe wasalimie sana me harĩa ikinu ya mũico. Nĩgetha ngũnengere rĩ, nĩ ya mũndũ ũranjĩra atĩrĩrĩ, etagwo Dan Mũkũrinũ wa Kĩandutu, aranjĩra atĩrĩrĩ, kũrĩa Kĩandutu nao nĩ mekwenda mathondeke ligi ciao nĩgetha ituĩkage atĩ nĩmarĩ onao nĩmarĩiguaga magĩtangathwo haha. No na andũ manjia gwĩciria ũhoro wa timu yao ya mũcinani, we tũkaga hau ũkaigua na twĩre andũ, by the way, na gĩkĩ nĩngwenda tũhisisitize, ukaingĩraga kĩharo ũkarĩha ciringi 50 kana 20 nĩgetha andũ acio mone gĩa kũnyua, tiga kũgeria kwĩrorera, tiga kũhaica nyũmba ĩrĩa ya ngoroba nĩgetha wĩrorere mũbira tũhũ. Ithe nona wambata ona no ũgwe, nĩ dangerous kũrĩ onawe, so rĩha tuga 50 kau ũthiĩ ũikare thĩ ta ũrĩa tuona andũ maikarĩte thĩ kũu kĩharo. Rĩu 1 minute ngucanio cia mathukuru na iria ingĩ ciothe nĩ iragĩthiĩ na mbere na ithakwo nginya weekend ĩno. Mũndũ ũgwĩtwo Lynn Kimirika Kuta wa Ashley aramenyithia mwena wa Thubukia ũrĩa ibangĩtwo mũthenya wa ũmũthĩ Magomano Secondary, Kieni Primary, Mumoi, Asubukia na Maryland na Forest Hill, othe maratũngana mũthenya wa ũmũthĩ gũkorwo magĩthaka ngucanio sub county cia kwao mwena wa Subukia. Haya, nawe 30 seconds. 30 seconds. Thome maumĩrĩra ma ligi ya Hon Martha Wangari Karunga League ĩraingĩra wiki ya kanana weekend ĩno, no ngũthoma maumĩrĩra ma last weekend. Ici ndũmĩirwo nĩ PK Kĩmotho. Karunga Junior yahotirwo nĩ Karunga Wazee bao 1-0. France ĩkĩhotwo nĩ Boka na bao 2-1. Nakuo kũrĩa mwena wa Nyeri Sub County Central, Nyeri Central Sub County League ndũmĩirwo nĩ Peter Thũmbĩ, arauga Tai yahotirwo nĩ IPCA Sparta na bao 1-0. Shania Rovers ĩkĩhotwo nĩ Young Simbas na bao 6-3, nayo Golden Knights ĩkiuma draw ya 0-0 na timu ya Kings, gũkũ timu ya Idara Youth ĩkiuma draw na Rware United ya bao 1-1. Nĩguo tũrĩa tũrĩkĩrie hau uga ũhoro nawe uge ũhoro. Ũhoro nguga na 30 seconds njuge kũrĩa mwena wa Naivasha nĩ twerwo gwĩ timu ya Pipeline ĩrabatara ũteithio, andũ a wendi mwega meyumĩrie nĩgetha mamĩteithie, ĩrathaka thĩinĩ wa Naivasha Sub County League ya FKF nĩgetha mahote kwambata ligi icio ingĩ iria ciga igũrũ. Njokerie mwĩroreri witũ ngatho nĩ ũndũ wa gũtũheaga kanya every Friday. Ũmũthĩ mahinda nĩ matũteng'eria mũno, SMS iria tũtanathoma nĩ tũgathoma kiumia gĩũkĩte. Mwathani atũkinyanĩria, mũgĩe na weekend njega. Niĩ ndarĩkia na nĩ ndaumĩria. Niĩ ndirĩ na ũhoro ũngĩ wa kuga, ũyũ nĩwe nginya kuga ũhoro na hingia nginya tabarĩra-inĩ rũcinĩ, tondũ ndongerera mathaa ngũmũtunya ndagĩka tũgũtunywo mai, tũkũhorerio mai. Nĩ twagĩcokia ngatho mwĩroreri-inĩ gũkorwo hamwe na ithuĩ thĩinĩ wa ndagĩka icio 40 na kĩndũ, na kuma rĩrĩa Inooro rũcinĩ rĩkĩambĩrĩirie harĩa nĩ thinacara, nĩ thinacara cia rũcinĩ. Yes, ũnyitanĩri wanyu nĩ twacokia ngatho mũno. Mũthenya wa rũciũ kwandũka tũgakorwo na mũndũ ũgwĩtwo Moses Guthia, tũkĩrora maũndũ megiĩ ithurano cia NOK, squad ya Malkia Strikers, andũ megwĩtwo ũhoro wa beach volleyball gũkorwo ĩkĩingĩrio thĩinĩ wa mathako ma macukuru ma term 2 na maũndũ maingĩ maingĩ. Twĩna General Cohi wa Ithabethi. Ngatho cia mwanya niĩ hakwa njĩtagwo Mũgũra wa Karũirũ the Super Lady, na twĩ kũrĩa tuba-inĩ wa mathako mũthenya wa ũmũthĩ mũciĩ-inĩ wa Ũtugi na Ũtana. Tindai wega, we love you.